agerete koguo na gitio kinene rugamai na iguru tuine rwimbo ruru na Ngai ni akumurathi kidogo tu DJ kidogo tu aria maraharĩrĩria irio ũguo mũreka nĩ wega no nĩ ngwendaga tu kwamba kũmwĩhoya na gĩtĩo koja DJ na gĩtĩo abai mũtige kũheana irio etiguoi tondũ tũtingĩhota gũ serve masters erĩ ihinda kĩ rĩmwe tuna gĩtĩo tuna nĩ mwene nĩ mwendete abo citiga hau gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga irio gũkũ Miriam ani ngwenda gũkwĩra andũ mangĩtiga irio tũngĩrũgama harĩa gatũndũ nĩ ũĩ gwĩke nĩ gĩcagi gitũ tumere ũkai mũrĩe nĩ tũmũrugĩire andũ moke marĩe no aya matingĩthiĩ ũreke tũtwarithie igongona rĩrĩ wega na Ngai nĩ agũtũrathima twende DJ volume Tamakai no twage maundu manene tugikira Miriam no hari andu aingi muno mera na iria nyimbo ciake ciothe na hari handikitwo subscribe wendo hahutirie nginya ya meguku ane kuririkana hende ngidarugamite hau ndarugamite na ngira andu subscribe rai mutumia uyu nigukumia Ngai wa iguru muno tondu tha ici ena subscribers 55,000 atigetie 45 akinyia 100 ona ruhonge rwa YouTube rutambure ati ni kuri muini witagwo Miriam ngoro yakwa ni gakena muno riria ngona Miriam ni akinyia 100 na ni njui no akinyia umuthi ari othe maratwirorera mungiingira hau mu subscribe ra mutumia uyu ugwitwo Miriam wa Muthungu ni njui nama ona ngikare mu ni kumuhe kindu giaku mwico wa mweri YouTube ni remurihaga wega na muturire wake ni ukurugama inyu ni muhutirie hau Ngai aro murathima gwicirikana gitio kinene haya na gitio kinene haha muikarete hau manatungata ina matiko negenaga
Ora iru. Karai yoho. Tana mutiga ikareke reka mutugate. Ndia tuhũthĩra ndagĩka nini mũno kũheana iheo citũ. Tũingĩra irio-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũrĩa tũkĩinagĩrwo. Nĩ mwanyita? Tondũ mathaa nĩmo ndĩrageria gũteng'erania namo. Na ngwĩciragia Miriam nĩ mũrahĩtia andũ aitũ. Manjini mũkĩnegena na thutha wakwa. Ngwĩciragia na gĩtĩo kĩnene na mũhunjĩre komiti ĩrĩa. Aya, karai ta andũ mataranegena. Tũramenya twĩ kwanyu rĩu rũraina gũkũ na mũkire. Etibu. Aya. Gwĩciragia ngĩkorwo ngoro-inĩ yaku hena kĩndũ ũkũrehete kũhe Miriam ihinda nĩ rĩrĩ. No mũnjĩtĩkĩrie ndambũre investors